Mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo mũhari wa mbere wa kũiga ũtheru na kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩrĩa maheagwo mũico wa mweri kuma ciringi 700 nginyagia ciringi 2100 kuma mweri tũrorete. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ mbeũ njĩthĩ 13,725, minista wa mbeũ njĩthĩ Sicily Kariuki ũrĩa ũraragia ithenya-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo mũhari wa mbere gwaka bũrũri. Ladies and gentlemen, in the period since 2014, the service has recruited and trained a total of 52,005 young Kenyans, a number that will grow to 67,005 when the next recruitment is concluded at the end of this month. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Kariuki nĩorĩtie mbirarũ ĩheage kanya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo mao rĩrĩa maroyana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.